Nĩ atongoria kuma ng'ongo itiganĩte cia bũrũri monganĩte hamwe mũciĩ kwa President Mũthure William Ruto mbere hĩndĩ na thutha wa igoti itũgĩru rĩanĩrĩire maumĩrĩra ma cira wa gĩthurano kũrĩa maraugire nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũtungata mũingĩ hatarĩ kũrĩa marĩgu. Wa Kenya, pongezi sana nĩ ũndũ wa kũgĩa na gũtwĩhoka na gũtwĩtĩkia na gwĩtĩkĩra gũtũnengere kura. Nĩ mwatwĩhokera kura cianyu na ithuĩ mũtwĩhokere wĩra. Turethaga wĩra na tondũ Kenya nĩ matũhe wĩra. Rĩu ithuĩ nĩ tũgũkũnja cati tũingĩre wĩra-inĩ tũrute thangari ya wagi wa mawĩra tũrute ria ya wagi wa mbeca nĩguo andũ a Kenya magĩe na riri magĩe kanyamũ mũhuko na ithuĩ tũrenda wĩra nĩkĩo tũrenda immediately after inauguration twambĩrĩrie wĩra wa gũtwara bũrũri na mbere kuma matũra-inĩ kũrĩa constituencies na gũka nginya nationally tondũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrabatara ũtongoria wa kũũtwara mbere. Kukoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno kwĩ wananchi na wĩra ũrĩa thirikari ĩno ya inherit nĩ wĩra wĩna ũrenda kwambĩrĩrio immediately gũtarĩ gũtatha. Mwananchi nĩ arenda mũtuogwe, mwananchi nĩ arenda kũnyivĩrua mbei ya maguta na mwananchi nĩ arenda kũnyivĩrua nginya cost of living nĩgetha vote gũkorwo akĩthiĩ na mbere na wĩra wake. Wakana tarĩki 8 kiumia gĩkĩ nĩguo magatabania gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya 13 makiuga maraingĩra mbunge makuĩte kĩrĩko kĩao na a Kenya makĩria hoka nĩ wendekithia na ũhĩtũkia wa mawatho ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ. Na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio. Ũhotani ũcio ti wake wike nĩ wa Kenya Kwanza twĩ timu na tũrĩ aingĩ na timu ĩyo nĩ atongoretie wega. Kwoguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njuge na njĩre andũ aitũ na arĩa angĩ othe marathikĩrĩria rũthiomi rũu atĩ tũkoretwo na ũhotani ũyũ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mwega. Mũtu wĩna goro andũ agataga maranja mũtu no nginya wĩikũrũke. Fertilizer ĩna goro andũ agataga maranja no nginya kĩndũ gĩtagwo fertilizer ĩgĩe raithi nĩgetha mahote kũrĩma na njĩra njega na nĩgetha mũndũ wothe ahote kuona kanyamũ ga kũrĩa. Ngira mbunge ya 13 ndĩta mũmbunge wa Gatũndũ South. Ndathiĩ kwarĩrĩria andũ a Gatũndũ maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ atĩ matirĩ na mawĩra. Andũ arĩa nini matirĩ na mawĩra na gũtirĩ kũndũ na kwĩna opportunities cia gũthondeka iganda kũu no itithondeketwo. Moretia Kenya macokerere ũtũũro ta ũrĩa kwarĩ mbere ya mĩhang'o ya kambĩini na mahĩmbĩrie thayũ. Nĩ ndona twetwo parliament mũthenya wa Wednesday mweri 8 nĩgetha tũthiĩ na ithuĩ tũnyue muma na wĩra witũ wa mbere tũcagũre speaker nĩgetha twambĩrĩrie kũrutĩra andũ a Kenya wĩra tondũ nĩ metereire mũno makĩria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.